Thutha wa njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria gũkorwo ategũcokio thĩinĩ wa ndundu ya amĩnĩsta a thirikari ya Kenya Kwanza, thutha wa ministry iria irarĩ ho mbere gũkorwo igĩbunjwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, Moses Kuria rĩu nĩ arĩtie. Kuria augĩte atĩ kwa ihinda rĩu nĩ bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere hatarĩ kũrora nũ kana ũ, na bũrũri ũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho Mheshimiwa Moses Kuria augĩte nĩ aranyita mbaru ũcenjia wa gatiba, kuona maũndũ mamwe marĩa marĩ gatiba-inĩ nĩ makoretwo makĩoha thirikari, oho makoretwo makĩoha aruti wĩra a thirikari-inĩ ũkaga gwĩka ũndũ tondũ gatiba nĩ ĩkanĩtie kana gatiba ĩrĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ mangĩkorwo makĩenda gũkorwo magĩkwo. Oho Mheshimiwa Moses Kuria akĩaria igongona-inĩ rĩrabangĩtwo nĩ kanitha wa Priesthood thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ndumberi gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu, orĩtie kanitha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahoera thirikari, makĩria ma mũno ũkorwo ũkĩhoera rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Harĩa hothe irĩma ithano cia Mũgĩkũyũ ciakorwo ikĩrũma, Mheshimiwa Moses Kuria orĩtie kanitha ũtigĩrĩre nĩ wahoera rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, kuona harĩa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũrĩ mbere kũrĩ na nduma. Harĩ na kaũndũ Moses Kuria arakorirwo akiuga na karakorwo andũ ndikwĩhoka kana nĩ makorirwo magĩgathathaũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Mheshimiwa Moses Kuria augire atĩ kũngĩkinya nĩ twakorirwo tũkĩyohora mĩnyororo-inĩ ya mĩaka 24 ya wathani wa mũndũ ũgwĩtwo kana wathani wa mũtongoria wa bũrũri wa Gacũma, ona ũyũ no tũkuma. Mheshimiwa Moses Kuria ngĩgeria gũthathaũra ndeto ĩno yake, akoragwo akiuga atĩ kũngĩkinya wathani wa mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩ wakorirwo ũkĩehera, wathani ũrĩa wakoragwo wĩ wa kũhinyĩrĩria andũ, wathani ũrĩa wakoragwo wĩ wa kwĩhũra gĩthũri, Moses Kuria augire atĩ ona ũyũ no tũkuma. Ngĩcũthĩrĩria thutha ngona Mheshimiwa Moses Kuria rĩu ndarĩ mwena ũmwe na ũrĩa Mheshimiwa President wa bũrũri William Ruto arĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ Mheshimiwa Moses Kuria augaga atĩ ona wathani ũyũ wa ndagĩtarĩ William Ruto onaguo no ũrĩkinya mũthia. Moses Kuria augĩte kwaya gũkorwo ona kwaga gwake kũheo gĩturwa rĩngĩ no kĩonereria kĩa atĩ ye ti mũnene na Ngai nĩwe mũnene. Mheshimiwa Moses Kuria oho nĩ augĩte nĩ agũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha, nĩgetha naguo kanitha ũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, na makĩria ma mũno kũhoera rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ na kũhoera gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya handũ kĩarũma. Mheshimiwa Moses Kuria oho nĩ okĩrĩire Bishop wa kanitha wa JCM Kĩengei wa Watoria, akiuga nĩ akoretwo kana hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makiuma makĩrwo nĩ marũgamio wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, Bishop ũyũ arokire thĩinĩ wa radio ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na akiuga ona mamĩnĩsta marĩa mangĩ mothe mangĩcoka, nĩ kũrĩ na mĩnĩsta ũmwe oĩ ndangĩcoka, na mĩnĩsta ũcio nĩ Moses Kuria. Mĩario-inĩ yake Moses Kuria augĩte ona kũngĩkinya onake nĩ aumire wĩra angĩkorwo he ũndũ onake oĩ, nĩ atĩ Bishop ũcio wĩra ũcio wa mĩnĩsta ndangĩwona. Augĩte nĩ tũrabatara ithuothe tũkorwo tũkĩendana, tũkorwo tũgĩthayanĩrĩra, nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa Moses Kuria makorirwo mategũcokio wĩra-inĩ hamwe na mamĩnĩsta mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na mĩnĩsta wa mathako CS Ababu Namwamba, Mheshimiwa Zachary Njeru ũrĩa ararĩ CS wa maĩ hau gabere nĩ atungatĩte ta mĩnĩsta wa mĩgũnda, ho Mheshimiwa kana Eliud Owalo, CS Eliud Owalo ũrĩa ũrakĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ICT kana technology, onake ndanakorwo agĩcokio wĩra. Nakumincha, Susan Nakumincha ũrĩa ũrakĩrĩ mĩnĩsta wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ, onake ndanakorwo agĩcokio wĩra, na nĩ gatagatĩ wa mamĩnĩsta mangĩ marĩa marakorirwo mategũcokio wĩra arĩa maratungataga thirikari-inĩ ya hau gabere ya mũgathe ndagĩtarĩ William Ruto. Mheshimiwa Moses Kuria rĩu tũgĩetereire tũkĩone itua rĩake rĩa kĩũteti kana rĩa ũtongoria ũrĩa rĩgũgĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na maya mothe ndũngĩmawĩrorera kũndũ
kũndũ kũngĩ tiga oro gũkũ kwa Mbuthi TV. Tigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩrorera video citũ, hĩndĩ ĩno ũgũkorwo ũgĩcirorera nĩ igũkorwo igĩkũhĩgia, nĩ igũkorwo igĩkũnora kĩũteti.